gatano gaka ga tariki 3 mweri wa Disemba, ithuothe tutongoretio ni Archbishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church. Turacemania kuria Mother Church thiini wa mahoya ma o mweri. Kihingo giothe wikireirwo nigetha ndugakire mwena uria ungi, ugai ni twakimomora. Inyuothe muri anyiti ogeni amukuhoya hamwe ni gutumaga tugie na hinya wa Roho Mutheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria hinya mweru, utorania mweru. Marua maku ma thitango matiigacira, twaharagania wira waku ta tenai, twaharagania thitango ciaku, twaharagania marua maku, twaigane gwitwo twititwo na wira wa Ngai no guthie na mbere. Oroho ni uritio na gitio ugetikira guka na mwana kana ciana ciaku nigetha tumahitha na tumaneane guoko-ini kwa Ngai uria mwene hinya wothe. We niwe Ngai iguru ria ciana citu, we niwe Ngai iguru ria githomo gia ciana citu, we niwe Ngai iguru ria uturo wa ciana citu. Wira uyu ni utuiganite na aria mekugeria kuinamania twainamanio uturo wao, twagira wabici ciao kiene, twagira mawira mao kiene, twagira micii yao kiene thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ni tugakorwo na kahinda ga kumuthathaiya wa theru nemetone gwithondekera no riu ndikwenda urugameja watonya ni uguthondekera. Tumugoce nake Archbishop John Githiri aturute kugerera maandiko matheru ma Ngai uria mutura moyo. Ono ngirugama hau ithuĩ tũrĩ anbihaciterekata ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingi no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wake tero ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu tondũ nĩ mekume nĩ mũigua andũ a Ngai onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa we tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petro, Johana, Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia, Bwana asifiwe sana, na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai. Ririkana ni gatano gaka ga tariki 3 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Ngakena na ngagoca Ngai muno nĩ tondũ wa ũtugi no nene wake. Ũguo mwĩ karibu sana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai arĩa tũnyitanagĩra nao mahoya ma hwaĩ-inĩ na arĩa tũnyitanagĩra nao mahoya ma rũcinĩ na arĩa othe tũnyitanagĩra nao Theophilus TV. Ngai witũ amũrathime muno muno na nĩ mwĩkaga wega nĩ gũka kũnyũmĩrĩria ona kũnyitĩrĩra mũkamenya mũtiendiga kĩwanja ndĩ nyiki. Ngai witũ amũririkane muno na mũtoranĩrie. O ũndũ ũcio ũmwe tu wa gũka kũnyitĩrĩra mathaa maya Ngai amũrathime. Ũguo arĩa othe marĩ YouTube Ngai amũrathime. Nĩ tũgĩthomete wega ũhoro wa mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Jakubu na nĩ tũthomete na tũgataũkwo Jakubu arĩ mũtũmwo wa Mwathani na gatagatĩ-inĩ ka wendo Jesũ nĩ arĩ na wendo wa James na nĩ arĩ na wendo wa Jakubu. Mataragwo mũno mũno marĩ atũmwo atatũ na marĩ arutwo a Deliverance marĩ atatũ.
no deliverance ya Jakubu consideragwo muno na ndionekaga tayari deliverance tondu arageria ngoro cia andu aria amure, arageria meciria ma andu aria ete, na muno ambiriirie Jerusalemu gatagati-ini ka arutwo aria matungataga Mwathani nao. Uguo ni deliverance ekaga nditu muno gukira iria ingi cianekwo, tondu rurimi rwake rwari rwa kuumiriria atumwo a Mwathani, rwari rwa kuumiriria arutwo a Mwathani, na ni amataraga wega na maundu matiganite. Mwathani arotuiguirira tha. Ndioi kana we wanaoya ikinya ria gutara pastor waku, tiga riu pastor riu matitarikaga, ona ni ndungiuka kundara, no nie ni thikagiriria. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai witu aroturirikana. Mwendi gutarwo ni mwendi kumenya, na muthuri kuruithio ni kirimo kiuru. Ndirakwirire ungienda PhD yaku igacire ni wega guthikagiriria andu aria angi, tiga gukoragwo we Mr Perfect all through. Ni wega gwitikagira mahitia na ni wega gwitikagira kurungwo, na mundu uria utendaga kurungwo ni ugwati. Na ithuĩ position-inĩ iria turi kaingĩ nĩ twagaga andũ a gũtũtara tondu wa ũrĩa andũ makoragwo na guoya mũingĩ na gwĩtĩkia mũndũ. Niĩ nĩ nyendaga wage kũnjĩtĩkia wĩtĩkie Ngai, na ũngĩona ndĩna igeca handũ ũgoka ũkanjĩra. Mũrata wa mũndũ nĩ ũrĩa ũcokagia mũndũ nguo, mũrata wa mũndũ nĩ ũrĩa waragĩria mũndũ na akamũtara, akamwĩra haha ũragera ti hega, ũyũ ũreka ti wega, Mwathani arogocwo. No arata mahinda maya makuhuragira ruhi magakwira go Archbishop go utatoboa, na nĩ irimo ũragwa na nĩ ũru ũreka. Mwathani arogocwo. Ngai arotuteithia na tuhotanire. Uguo nĩ twagithomire muno uhoro wa mũndũ ũyũ wa Ngai, na tugithoma chapter 5 na niyo ya mwisho, na tugikinyia haria kamulaini ga 16, na niho tukwambĩrĩria tutigũcoka na thutha nigetha turikie na twarikia haria tukurikiria Mr Wanjohi. Ni ndiretekia Ngai ni egututeithia, tutikwambĩrĩria mũtumwo ũngĩ, tukwambĩrĩria mũtumwo ũngĩ next week, na nigetha andu aya manyite wega uhoro wa atumwo a Mwathani. Ni twarikia na James, na ni wataũkwo James yariu kuringana na uria twambĩrĩirie James Jakubu 1 nginya hau laini 5, laini ya chapter 5, na riu hatukinyite laini ya 16. Bwana asifiwe sana. Riu twi laini ya 16, na maandiko ma Ngai maroiga atiriri, ariũ na arĩa ithe witũ, hakiri ũguo ri umburanagirai mehia manyu o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na mũhoyanagire nigetha mũhonagio. Riu ri ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Nĩ thengiũ Ngai tondu gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha tondu ũyũ nĩ uge waku, no tũtihotaga kũhingia uge ũyũ. Tũhotithagie kũhingia kiugo gĩaku, hotithagia kũhingia kiugo gĩaku. Handũ ha mũndũ kumburanĩra mehia na mũndũ ũrĩa metainwo nake, andũ aingĩ mathiaga kumburĩra andũ arĩa marĩ hakuhĩ nao. Andũ aingĩ mathiaga kugĩrĩria kũrĩ arata ao, no matiũkaga kumburanĩra mehia na andũ arĩa marĩ ao. Na kaingĩ kiugo gĩkĩ nĩ kĩngenagia mũno, ngona kĩerekeirio mĩciĩ-inĩ itũ. Mĩciĩ itũ nĩ ĩgĩte na mathĩna na ĩkagĩa na moritũ, na mĩciĩ itũ nĩ ũgwati tondu gutionaga mundu wa kumihumba nguo. Muciĩ wa mutungatĩri nduonaga mundu wa kuhumba nguo. Muciĩ wa ndungata yothe ya Ngai ndionaga kuhumba nguo, mundu wa kuhumba nguo. No mundu gwitwo James akimenya ni ekwira atumwo Mwathani, ariũ na arĩa ithe witũ, umburanagirai mundu na mundu ũrĩa ũngĩ, umburanagirai mundu na mundu ũrĩa ũngĩ, na mumburanagire mehia manyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuteithia.
tondu andu matihotaga kumburanira mehia, andu moimburagira kirindi mehia, na ona atungatiri moimburagira kirindi mehia, ona ni nyumburagira kirindi mehia. No mehia makwa ndihotaga kumburanira na mundu uri ungi. Mehia ma mucii wakwa ndimoimburanagira kuri kirindi, ndimoimburanagira kuri arata. No kirindi giki na arata aya matiri undu mangiguteithia, matiri undu mangikuguna, no rume gukuhurira na mahothe mieri ina ya mbere wega, coke wambiririe gutiganio. Ngai uyu ni Ngai urenda andu matheranire meciria, urenda andu moimburanire mehia mao, akiaria kugarira kanua-ini ka ibuku ria Jakubu 5:16 ati hakiri uguo ri umburanagirai mehia manyu o mundu na uria ungi. Na ni ukuona mundu uragucambia kuri andu tangihota gukuhoera, ni ukuona mundu uraria ndeto ciaku njuru tangihota gukuhoera. No maandiko maroiga atiriri, tuimburanira mehia ri tucoke tuhoyanagire. Na tondu ni kurwara andu makoo marwarite depression, tondu ni kurwara andu makoo marwarite depression ya rurimi, nikio maragia muno. Tondu ni kurwara andu makoo mari arwaru meciria, maandiko makoiga twahoyanira ati ni turihonagio, tuimburanira ni turihonagio. Ngoro citu maundu maria ititikite ni ikuhonio thutha wa kuhoyanira na thutha wa kumburanira mundu na mundu uri ungi. Umuthi uyu kirindi kiroimburanira mehia na arata, na kiroimburanira mehia na social media, kiroimburanira mehia na nenda-ini. No riria woimburanira mehia ma muthuri guo nenda-ini, ndungihota kumuhoera, ona nie ndingihota gukuhoera. Uguo ri murimu uyu ni ugugikaranga, ni tuguikara tutari ahonie, ni tuguikaranga na ruo rwa ngoro, ni tuguikaranga na ruo rwa meciria, tondu urionaga mundu ukamaka, urionaga mundu ugathituka. Mwathani arogocwo, tondu uhoro wa kurwara wi murwaru ngoro, wi murwaru meciria, no uhoro wa kuhoyanira nduri thiini waku. No kerwa ngikorwo we wi muthingu ri, Mwathani arogocwo, tondu uthingu uheanagwo ni Ngai. No thingu ti kanua karia twaragia nako, ni nginya kuhihia gwaku gakorwo wi muthingu. Ni akorwo wi mutumia ugaikara ta mutumia muthingu gwaku mucii na kanitha-ini, ni akorwo wi muthuri muthingu ugaikara wi muthingu kanitha-ini na gwaku mucii. Uthingu ti uria turutagwo horo waguo kana uria twiciragia. Ni kuri atumia athingu muno kanitha-ini na hoi muno, no mucii ni thumu wina ururu wa kuraga. Ni kuri atungatiri tani ega muno kigongona-ini na thaka muno kirugamo, ahunjia muno na arutia magongona, no mucii ni athuri thumu. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Mikire yao ya maundu ni iregetwo ni iguru, mikire ya mutumia ya maundu ni iregetwo ni iguru, mikire ya muthuri ya maundu ni iregetwo ni iguru. Ni njui atungatiri mutionaga andu akumwariria, inyue muonaga andu akugira kuri inyue, no mutionaga andu akumurehera. Ni mugiraga anointing na mukagira maundu maria mangi, na mukagira irathimo, no ithui tutionaga mundu wa guka gutwira horerai. No ningenagira andu aya na ngakenio ni ngoro cianyu, tondu ni muhoyagira na mukanyitirira muno. Uguo uthingu, ihoya ria mundu muthingu rikiruta wira ritumaga maundu manene mekike. Ni ihoya ririku ritari wohaniri? Ni ihoya ririku ritari umenyereri wa ngoro? Ni ihoya ririku ria mundu muthingu ritari gutiririra? Ihoya riria riri kuo thino ya Ngai ni kwaurana, kwaurana, kwaurana. Ihoya riria rironeka tari riri uthingu, ariu na ithe witu, ni kwanirira, kwanirira, kwanirira. Kwanirira andu maigua mugambo ngongo na ngongo, mageciria ni uthingu uraria, mageciria ni utheru wa Ngai uraria, mageciria ni unene wa Ngai uraria, no ni thauti ya mundu. Ihoya ria mundu muthingu rikiruta wira wario ati niritumaga maundu manene mekike. Ni ihoya ria mundu uriku muthingu ritarahoera mucii wake ukarugama,
Nĩ ihoya rĩa mũndũ ũrĩkũ mũthingu rĩtarahoera ngwatanĩro yake na mũrũme kana na mũka. Mwathani arogocwo. Nĩ ihoya rĩrĩkũ rĩa mũndũ ũrĩkũ mũthingu? Tondũ ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo rĩ, nĩ rĩbatiĩ gũtirĩrĩra mũciĩ, nĩ rĩbatiĩ gũtirĩrĩra ciana, kana rĩtiragĩrĩra o acirika tu. Ihoya rĩa mũndũ mũthingu harĩ mũndũ wa Ngai rĩ, rĩagĩrĩirwo nĩ gũtirĩrĩra kũ? Rĩagĩrĩirwo nĩ kũnyitĩrĩra kũ? Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ta rĩu nĩ ihoya rĩakwa na ũthingu wakwa no rĩage kũnyitĩrĩra mũciĩ wakwa, tondũ rĩrathiĩ kũnyitĩrĩra kanitha, naguo mũciĩ nĩ kũmomoka ũramomoka. Ngai arotũteithia. Mũndũ ũgwĩtwo James akĩnyita ngoro cia tũmũ, agĩcitarĩria wega mũno, akĩmera ariũ na arĩ a ithe witũ, umbũranagĩrai mũndũ na ũrĩa ũngĩ, aranagĩriai mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na mũhoyanagĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na mwathiĩ kũhoyanĩra rĩ, ũkamenyaga Peter we wĩ mũthingu, Toma we wĩ mũthingu, Mathayo we wĩ mũthingu, ona niĩ Jakubu ndĩ mũthingu. Ihoya rĩa andũ athingu rĩkĩruta wĩra rĩ, rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. No ti ihoya rĩa gwaka kanitha rĩkamomora mũciĩ. Na gũtirĩ mũndũ no moroka gũkumbũrĩra kwĩna nĩ ũrahĩtia, nĩ ũreka ũru bishop, nĩ ũreka ũru archbishop, nĩ ũreka maũndũ matarĩ mega. Mwathani arogocwo. Tondũ gũtirĩ na ũhoro wa kumbũranĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ kũrĩ andũ mekĩyo mũno arĩa Paulo arĩtie ũhoro wao thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 10. Akamera ariũ a ithe witũ, ũndũ ũrĩa nyendaga mũno rĩ, na ngahoya Ngai mũno nĩ tondũ waguo rĩ, no atĩ mũhonoke. Andũ ti ahonoku mĩciĩ, andũ nĩ ahonoku makanitha-inĩ, andũ ti ahonoku mawĩra-inĩ. No kũrĩ na ndiro irekwo mawĩra-inĩ cia ũici, no kũrĩ na ndiro irekwo maũndũ-inĩ cia waganu, mawabici-inĩ na makũndũ kũingĩ gũtiganĩte. No twakinya kanitha-inĩ tũrĩ ahonoku. Paulo agĩkĩra andũ a kanitha wa Roma, na kanitha wa Roma nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ, nĩguo kanitha ũmwe warĩ mũritũ mũno na noguo mũritũ ona ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai akĩmera ariũ a ithe witũ, ũndũ ũrĩa nyenda rĩ, na ũndũ ũrĩa hoyaga Ngai mũno nĩ tondũ wanyu rĩ, no atĩ mũhonoke. Amu mwĩna kĩyo mũno mũno wĩra-inĩ wa Ngai. Ta thikĩrĩria, mwĩna kĩyo mũno wĩra-inĩ wa Ngai, no kĩyo kĩu kĩanyu gĩkaga ũmenyo. Mwĩna kĩyo mũno atumia aya wĩra-inĩ wa Ngai, no kĩyo kĩu kĩanyu gĩtirĩ na ũmenyo. Mwĩna kĩyo mũno atũmwo Mwathani, no kĩyo kĩu kĩanyu gĩtirĩ na ũmenyo. Mwĩna kĩyo mũno ariũ na arĩ a ithe witũ, no kĩyo kĩu kĩanyu gĩtirĩ na ũmenyo. Ũguo rĩ, kĩyo gĩtarĩ na ũmenyo rĩ, nĩ kũũraga kĩũragaga. Kĩyo gĩtarĩ na ũmenyo rĩ, nĩ gũthatia gĩthatagia. Makanitha ũmũthĩ mahanĩte tarĩ kambĩni, makanitha ũmũthĩ mahanĩte tarĩ station ici cia TV na iria ingĩ, nĩ ipochaga andũ. Na nĩ ndaikaririe andũ akwa a wĩra thĩ mĩeri ĩrĩ mĩthiru, ngĩmera nĩ mũkũgĩrwo na mũkũgĩrwo ng'ania na ng'ania. Nĩ ndamerire ũguo andũ a wĩra mĩeri ĩrĩ mĩthiru na nuthu, ngĩmera rekei ndĩmwĩre, ndamũikaria thĩ ta ciana ciakwa cia kĩroho, kwĩna mũbango ũrabangwo mũritũ mũno, tondũ Ngai ndahithaga ndundu, nĩ mũkũgĩrwo. Ũguo mwĩmenyerere. Ũguo na mũndũ akĩgĩrwo nĩ thĩna wake, tondũ nĩ erĩtwo na akaigua. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Ihoya rĩaku rĩ, rĩrĩ ũreeta rĩ ũthingu rĩ, we ũreĩta mũthingu rĩ, ta cokia meciria na thutha. Gwaku mũciĩ gũtariĩ atĩa? Ciana ciaku nĩ ũcokanĩrĩirie, aciari aku nĩ ũmarorete wega, andũ anyu nĩ ũmarorete wega. Mwathani arogocwo. Ihoya rĩrĩ ũrerwo rĩa mũndũ mũthingu rĩ, rĩrĩ ũragĩtongoria na rĩrĩ ndĩratongoria na rĩrĩa ndĩratongorio. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke rĩ, marekĩka kanitha-inĩ kana nĩ megwĩkĩka ona gwitũ mĩciĩ, marekĩka kanitha-inĩ kana nĩ megwĩkĩka na makambuni-inĩ maitũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arogũteithia, Ngai witũ arokũhotanĩra, Ngai witũ arokũrũĩrĩra, Ngai witũ arokũnyita guoko. Niĩ nĩ njikara na andũ akwa wĩra na ngamera maũndũ marĩa mabangĩtwo, ngamaguũrĩria, ahoi makahoya, arĩa maramenya makamenya, na ngĩmera hoyai mũno, tondũ mbara nĩ nyingĩ thĩinĩ wanyu. Nĩ muonete maũndũ marĩa moimĩrĩte 1 2 3 1 2 3. Mũtikanjĩta mũnabii ũrĩ ũhinga. Bwana asifiwe sana. Tondũ itũũra na rĩgĩthũkwo na gwakwa mũciĩ nĩ nyambaga kwaria.
itura rigithuko na gwakwa wira-ini ni nyambaga kwaria, itura rigithuko na kanitha-ini ni nyambaga kwaria, na ngo njaritie tene ndihithaga nginya arutia wira akwa ndundu. Mwathani arogocwo. Gutiramakania maundu maria mangiario kana maria mangirwo, no wira-ini yo tumo ruta wira waku uria kwagiriire, ruta wira waku uria kwigie, ruta wira waku uria tari, nigetha ihoya ria mundu muthingu rikiruta wira wario ritume maundu mekeke. We no hinga wa ngoro gutiri kundu ihoya rithiago no ngihoya thiku 90 we na muku na mundu gutiri hindi ihoya riaku ringikira haha riera-ini, na nikio ni ndekagia maundu mothe ariu na rithe witu. Ngoiga ni ndiri mundu nguite na ndiri mundu ingiruma na ndiri mundu ingirota, nigetha ihoya riakwa riiguike. Mwathani arogocwo. Ngai arotuteithia. Jakubu akiruthiriria kiona rugendo ruru rwatumwo ni ruritu, akimera riria waigua arituhirwo ni ngoro na kuu ri umburanagirai mundu na uria ungi. Riria waigua wagerera magerio-ini maritu ri ukagai mukoimburanira na mukahoyanira mundu na uria ungi, nigetha muhote kuhunjia. Mathayo aritia koiga atiriri, ona ungikorwo wina thiri wa mundu ndukarugame kigongona-ini uthii ukarute igongona. Niguririkana hindi imwe ndarandurirwo thirika wa ngware wa 800 na ndathi ya kigongona-ini. Muthenya ucio ndarandurwo to muthe Tuesday, kwari na mahoya ma Monday prayers riria twathia kawa ngware. Ndafocirwo kuoya maguru ngithie nginya kwi mwene nyumba, ngithi ngimwira ndoka tondu ndina igongona Friday na ndiri na mbeca ici ciaku, no ni ngukuriha. Akijira werehe uguo tu wothe uke unjire uguo tondu igongona riria ngaruta muthenya wa Friday ritigetikirika itambite kuiguithania nawe, tondu uguo niguo mandiko maroiga thiini wa ibuku ria Mathayo. Undu ucio niguo wakuruta kuria wakuruta bishop woka nigetha unjire ndungihurire thimu. Akijira ndamakio ni Ngai waku, ni ndamaka ona ndigakurandura mbeca icio, na ni hindi ya corona. Ngimwira ni ndigukwira unenganengere mbeca, ndigukwira urutarute mbeca, tondu nyumba ino ti yakwa ndungatagira Ngai kuo, no ngakuriha mbeca ciaku. Reke ngikwira raitia ni ndirona thikũ 3 itoi kuria Ngai, itoi kuria cioimire, no Ngai ni oi. Mwathani arogocwo. Uguo ni wega kwamba kwiguithania. Ti andu aingi mahotaga kwiguithania. Magongona maria muraruta ni fake, magongona maria ndiraruta ni fake, itambite kuiguithania nawe muru na mori wa ithe witu. Mahoya maria ndirahoya ni fake, mahoya maria urahoya ni fake, utambite kuiguithania na muru na mori wa ithe wanyu, utambite kumburanira. Ika muratua Ngai cifu, ni Ngai muratua chief, senior chief. Haya, ni Ngai muratua dio. Ngai uria twaragia uhoro wake ri niwe muratua CEO. Uguo tiguo Ngai atari. Kengwire uria Ngai atari. Ngai ni atiaga kiugo giake na Ngai ni mutheru. Uguo uria mandiko moigite ikaguo. Mwathani arogocwo. Uria mandiko moigite njuge guo na njike guo. Mwathani arogocwo. Nigetha tukinyere foine ya mundu gwitwo Elija ri tugukinya niki? Tondu wa ngoro theru, tondu wa meciria matheru. Mundu gwitwo Jakubu agitariria tumwakimera uhoro wa Elijah, akimaririkania uhoro wa nabii Ngai atene, akimaririkania wira uria marutaga, akihuthira umwe tu ugwitwo Elijah. Akimera atiri thiini wa raini ya 17. Elijah ari mundu umbitwo mumbire umwe na ithui. Taigua ni Jakubu raria. Elijah ari mundu umbitwo mumbire umwe na ithui, na tathikiriria uigue. Na ni ahoire o kuhoya ati mbura ndikoire, nayo mbura ndigana kura miaka 3 na mieri 6. Amagwetera Elijah munabii umwe wari anene wa Ngai, munabii waturite agianite na Saul, waturite agianite na King Ahab na Jezebel.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩmacokia maandĩko-inĩ makũrũ marĩa mũrũaga namo, marĩa mugaga ĩyo nĩ Old Testament. Na James nĩ ibuku rĩa gũka kũrĩkĩrĩria kĩrĩkanĩro kĩerũ, rĩmwe rĩa marĩa me thutha biũ. Akĩmacokia kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Elijah, akĩmera ariũ a ithe witũ, nyonaga ta metaga rĩtwa, we Toma, Petro, ngwenda kũmũririkania ũhoro wa Elijah. Elijah rĩ, nĩ mũmenya Elijah? Nĩ twamũmenya. Arĩ ũ? Arĩ mũnabii. Ngwenda kũmũririkania ũhoro wake. Arĩ mũndũ ũmbĩtwo mũmbĩre ũmwe na ithuĩ. Nĩguo, nĩ mwanyita hau mũndũ ũgwĩtwo Petro? Nĩ twanyita mũndũ wa Ngai. Na Elijah ũyũ mũnabii rĩ, ndarĩ era-inĩ ya Jesu Kristo, no kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wake rĩ, kĩarĩ era-inĩ ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Na nĩ ahoire o kũhoya, ũyũ Elijah mũthuri mũkũrũ, nĩ ahoire o kũhoya atĩ mbura ndĩkoire. Nayo mbura rĩ, mũthikĩrĩrie wega a Petro rĩ, nĩ atũmwo aratara. Ndĩigana kura mĩaka 3 na mĩeri 6. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hallelujah. Ũguo arĩ mũndũ ũmbĩtwo ta ithuĩ. Arĩ mũndũ warakaraga ta ithuĩ. Arĩ mũndũ wathinĩkanagio ta ithuĩ. Nĩ mũĩ rũgano rwa Elijah? Nĩ ndanamũhe mũno ũhoro wa rũgano rwa Elijah. Bwana asifiwe sana. Na ndanamũtarĩria wega mũno ũhoro wa Elijah. Rĩu Jakubu arakĩririkania atũmwo Mwathani arĩ mũndũ waciarĩtwo ũrĩa tũciarĩtwo. Aikarĩte nda ya nyina mĩeri 9 ũrĩa ithuĩ twaikarire. Nĩ mwaigua? Nĩ mũranyita andũ a Ngai? Nĩ tũranyita. No ndenda kũmũririkania atĩrĩrĩ, ona ũmbĩtwo ũrĩa tũmbĩtwo rĩ, ona arĩ mũndũ ta ithuĩ rĩ, ta igua, nĩ ahoire o kũhoya. Nĩ ahoire o kũhoya. Na tondũ ndarĩ na rũmena rwa ngoro, tondũ ndarĩ na muku ngoro-inĩ yake, tondũ ndarĩ na rũthũro ngoro-inĩ yake, nĩ ahoire o kũhoya atĩ mbura ndĩkoire. Nayo mbura ndĩigana kura mĩaka 3 na mĩeri 6. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ a ithe witũ, ũyũ nĩ ũrutani wa rũgendo rwatũmwo. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, tũnyitithanĩtio nĩ Jambo Radio hamwe na Theophilus TV mũrata wa Ngai, atĩ Elijah arĩ mũndũ ũmbĩtwo mũmbĩre ũmwe na ithuĩ. Nĩ mwaigua? Nĩkĩ aroiga ithuĩ? Tondũ thĩinĩ wa atũmwo aya ararĩria, thĩinĩ wa andũ acio arahekĩrĩra atũmwo Mwathani, thĩinĩ wa andũ aya akuĩire mũrigo atũmwo Jesu witũ. Arĩ mũndũ ũmbĩtwo mũmbĩre ũmwe na ithuĩ. Nĩ kiugo kĩritũ mũno. No haha nĩ ahoire o kũhoya. Tekĩra kiugo kĩu kĩgũthũka ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku. Ũguo kũhoya rĩ, no kuo kũngĩtũma ũgaĩrwo igai rĩa Mwathani. Kũhoya rĩ, no gũtũme maũndũ manene mekĩke. No mahoya maya nĩ marĩ na mũtaratara wa ngoro na meciria. To mahoya kukukuku buguĩro ikaga. To mahoya kakakaka rwĩmbo kakakaka njoka nĩ njukũ. Thutha wa mahoya nĩ njukũ. Behind the hammer nĩ njukũ. Nĩ mĩbango mĩhotomu. Ihoya rĩu gũtirĩ kũndũ rĩthiaga. Hallelujah. Ngai arotũteithia. Atĩ nĩ ahoire o kũhoya. Ĩkĩra kĩgũthũko to tigĩkĩre haha. Bwana asifiwe sana. Ũgĩkĩre meciria-inĩ maku, no gĩkĩre ngoro-inĩ yaku. Nĩ ahoire o kũhoya. Ngĩhoya rĩ, nĩtheretie meciria makwa harĩ Mwathani. Ngĩhoya rĩ, nĩ nyumiranĩtie ngoro ĩno yakwa na Ngai. Ngĩhoya rĩ, nĩ ndeketie Gĩthire wa Waithĩra. Ngĩhoya rĩ, nĩ ndeketie ndungata ya Ngai wa Njohi. Ngĩhoya rĩ, nĩ ndeketie ndungata ya Ngai Hilda. Nĩ ndeketie wa Gatua. Nĩ ndeketie andũ arĩa othe mekuo. Nĩ ndĩmareketie ngĩhoya. Kana no nditikanĩtie mĩrigo mĩritũ. Kũhoya o kũhoya rĩ,
nginya ngoro irabatara gukorwo ikihoya. Kuhoya o kuhoya ri meciria marabatara gukorwo makihoya. No ti ngoro ikorwo etitikanetie, ti ngoro ikorwo ekuanetie. Bwana asifiwe sana. Ti meciria makorwo mahagaigite. Kuhoya o kuhoya nigetha mahoya maiganire ngoro-ini yaku ni urabatara kwiyaura mwari wa ithe witu. Ni urabatara kwiyaura uhinga, ni urabatara kwiyaura rumena, ni urabatara kwiyaura njuku. Bwana asifiwe sana. Ni urabatara kwiyaura maundu matari na kiguni nigetha ihoya rĩaku rĩiguĩke. Kwĩ Ngai ũgwĩka ũndũ thĩinĩ wa kuhoya o kuhoya, na nĩekire ũndũ thĩinĩ wa mũndũ gwĩtwo Elijah. Na arĩ mũndũ waciarĩtwo ũrĩa atũmwo maciarĩtwo, arĩ mũndũ wombĩtwo ũrĩa atũmwo mombĩtwo. Ũguo nĩguo James aramatarĩria. Arĩ mũndũ ona ithuĩ ciarĩtwo ũrĩa tũciarĩtwo, na arĩ mũndũ ũciarĩtwo ũrĩa ũciarĩtwo. No ngoro ya Elijah yarĩ theru, meciria ma Elijah marĩ matheru, na Elijah nĩendete andũ. Ndendaga andũ hĩndĩ ya thĩna. Elijah endete andũ othe hĩndĩ ya ruo, hĩndĩ ya thĩna. Bwana asifiwe sana. Na Elijah ri utungata wake ri tareke nguire wari muritu, wari muritu. He handu tukuwona, he handu tukuwona. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni egututeithia, na Ngai witu ni egutuhotanira. Mwathani Ngai witu arogocwo. No tuthiite wega tuli mitambo-ini ya Jambo Radio. Ati ariki mundu ciaritwo uria tuciaritwo, mundu umbitwo na mumbire ta witu, mundu hanai ona maguru make umenye no ta maku, maitho maku no make no meri, matu make no meri, magego make tondu akiri muthuri mukuru tugitikie ni akinyitie 32 na hatiri ona rimwe rio imite. Andu a Ngai atene matioimaga magego maroima riu ni kuria indo ciene. Ndika ni uri wamenya uguo. Magego moimaga ni kuria indo ciene. Bwana asifiwe sana. Ngai aroguteithia. Na magego ni moimaga ni maheni nigetha ndukahota kuhenania muno. Ngakiwa Ngai aroguteithia. Bwana asifiwe sana. Elijah ari mundu umbitwo mumbire omwe na ithui, na ni ahoire o kuhoya ati mbura ndikoire, nayo mbura ndigana kura miaka 3 na mieri 6. Ni turaiguanira andu a Mwathani, na mbura ndigana kura. Ndirenda unyite maundu maigana ona. Ni ahoire o kuhoya ena ngoro theru na meciria matheru. No coke unyite ha mugamba wa mbere ari mundu. Bwana asifiwe sana. Umbitwo mumbire omwe na ithui, na kiinainia Israeli. Na tareke nguhe thiri imwe ya mundu wa Ngai ugwitwo Elijah. Elijah ari mutie ni Ngai kwi Jakubu, to hindi yo Jakubu ari mukuo. Itajira mundu rathi itura ria Ngai Israeli, kundu kuria Ngai endete, kundu kuria Ngai amurite na thurite, akambararia moko akoiga Israeli ona gwikwa Ngai munene na nduri weciria uguo gutikugia mbura itura ria Mwathani. Na oi Balamu na Balaki uria magianire agithie kuruma Israeli, no yo ni kurugama arugamire tu. Hayaya, haleluya. Oyo no kurugama arugamire tu. Israeli fururi mwamure, fururi wa kiraniro. Bwana asifiwe sana. Fururi wa Jehova Jire kuria Ngai arathimanire na akiuga ni endete Israeli. Hageuka munabii akiambararia moko akiuga uremi wanyu ni wa kiranjano. Guku ngacoka mwamenya Jehova niwe Ngai. Kundu kwari kurathime Elijah agikinyithia maguru make akiuga ni ndarega mbura ndikugia kuo miaka 3 na mieri 6. Ti Babuloni aragiria uhoro waku, ni Israeli. Bwana asifiwe sana. Na Ngai agigiathika, Ngai akihinga matu, Ngai ndaigana kuria mbura ona kuri kwa mundu uriendete muno, ona kuri kwa ruciaro ruriendete muno. Haleluya. No turirugamaga igongona-ini iria Ngai endete
na tukainainia migamba na mithingi. Hallelujah. Uguo ndiramaka na ndirainaina. Angikorwo uyu ni Elijah na ni Isiraeli, bururi uria Ngai arathimite na ni oiga gutikura, ni athana na Ngai akimenya ni nyendete Isiraeli no ni nyumaga ciugo cia andu akwa thutha. Amen. Ni nyendete Isiraeli muno no ni nyendete ndungata ĩno ĩgwĩtwo Elijah. Na nyonaga atari ho Ngai ambĩrĩirie gwĩciria kũmwĩta athiĩ na magũrũ o ũguo tondũ Isiraeli nĩ rĩngĩonire thĩna. Kristo nĩ mwĩhokeku. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ a ithe witũ. Elijah ombĩtwo ta ithuĩ, aciarĩtwo ta ithuĩ. Hallelujah. Arĩ o mũndũ ta ithuĩ. No nĩ ahoire o kũhoya. Na nĩ kũmwe gwa kũrĩa Ngai endete. Na Ngai akĩigua gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ngai aroigua ihoya rĩaku. Ona wĩ harĩa haretwo hamũre hatheru ha Ngai. Ona wĩ harĩa haretwo nĩ andũ athingu tu marabatarania. Ngai nĩ ekũigua ihoya rĩakwa. Ngai nĩ ekũigua ihoya tondũ nĩ Ngai. Ngai nĩ ekũigua ihoya rĩaku tondũ nĩ Ngai. Ũyũ waiguire ihoya rĩa Elijah arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli, bũrũri ũrĩa Ngai endete, na akĩmũigua na akiuga nĩ gũkũgĩa ng'aragu Isiraeli guothe, na gũkĩgĩa, nĩ gũkũgĩa ng'aragu na gũkĩgĩa tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. We have power and authority. Elijah aki-exercise power yake Isiraeli na akiona hinya na ũtorania wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 18. Ningĩ agĩcoka akĩhoya rĩngĩ. Ugai amen arĩa tũrĩ YouTube. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na Theophilus TV mũrata wa Ngai. Atĩ ningĩ agĩcoka akĩhoya rĩngĩ. Atĩ nakuo matu-inĩ gũkiuma mbura, nayo thĩ ĩgĩcoka gũciara maciaro mayo. O harĩa rũgamire. Hallelujah. Akiona mĩaka 3 ĩgũthira, mĩeri 4 ĩgũthira, mĩeri 5 ĩgũthira, mĩeri 6 ĩgũthira, akĩrũgama rĩngĩ. Akĩhoya rĩngĩ. Igũrũ rĩrĩa hingĩte, matu marĩa hingĩte. Bwana asifiwe sana. Matu marĩa hingĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ningĩ agĩcoka akĩhoya rĩngĩ, nakuo matu-inĩ gũkiuma mbura, nayo thĩ ĩgĩcoka kũgĩa na maciaro. No ndĩrona ta Archbishop aborire mwena wa gwake, ndiũ kũrathia kĩanjika na hena mũndũ ũmwe kana erĩ ũkĩinkonfamĩra kana Bishop nĩ araiguĩka, niĩ mwena wa gwakwa ndiramũigua, arĩkorwo no njone mũndũ ũmwe kana erĩ ũkĩhinya star 5 anjĩre kũrathiĩ na mbere atĩa tondũ icio maitho ndĩrona mwena wakwa gwakwa ta atarĩ kuo, ndiũ kana mwena wakwa nĩ mũramũigua, mũthikĩrĩria wa JRM star 5 akorwo ndĩmũtiganĩte mũno mahote kũnjia please. Niĩ nĩ ndĩrakũigua wega mũno Bwana wa Njohi. Nĩ ndĩrakũigua niĩ Bwana wa Njohi wega. Ndĩrakũigua wega mũno mwena wakwa, itoĩ mwena waku nĩkĩ ũgĩthire, macini nacio no macini. Na tondũ twĩ live thĩinĩ wa YouTube nĩ ũkũhota Jose nĩ ũkũrora nĩkĩ gwĩkũndũ wa hinya macini itaraiguĩka. YouTube-inĩ nĩ ndĩraiguĩka, no Jambo Radio ndĩraiguĩka. Producer Bishop Asikiki, Jambo Radio. Jose mwana waku thauti hana atĩa? Nĩ sawa.
Mwana witũ thauti ĩ sawa, Bwana wa Njohi. Ndinakĩmenya na confusion yake yagĩa. Mwena wa YouTube nĩ njũĩ nĩ mũranjigua wega, no mwena wa Jambo Radio kũratuĩka macini nĩ ta mĩgũ, macini nĩ ta ngũ. Ngwĩciria no tũgũthiĩ na mbere, nĩ tũgũcoka tũcokere YouTube-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wanjigua Bwana wa Njohi? YouTube 8790 please. Hello? I think what you probably got the more knowledge. Na gũkũ no tũraiguĩka wega, ona mabũrũri marĩa mangĩ no tũraiguĩka Bwana wa Njohi. Ona gũkũ studio no kwega. Alright. Ni sawa, ni wado ndeke kabisa hapo pole sana. Tolia Bishop, I apologize for that. Please carry on. Sorry for that. Thank you Bwana wa Njohi, ndũkamake. Ngai witũ no mwĩhokeku. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa James 5 na tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo a Mwathani, na nĩ tũthomete, no nĩ ngwenda Bwana wa Njohi program ĩyo gũtigakorwo gwĩ kũndũ kuorĩrwo, ĩcokerwo yothe wega tondũ nĩ very powerful. Ĩcokerwo yothe Jambo Radio mathaa marĩa hegũkorwo hena time, na tũtirĩ tũraikara thĩ nĩgetha tũmenye ũhoro wa program ici nĩgetha tũcibangĩre wega tondũ twĩna time tũhetwo nĩ Mwathani. No na twarĩkia next week ndĩgathire kana Friday ndĩgakinye tũtonanĩte, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa James 5 na twĩ thĩinĩ wa raini ya 18. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: ningĩ agĩcoka akĩhoya rĩngĩ, na kuo matu-inĩ gũkiuma mbura, na yothe ĩgĩcoka gũciara maciaro. Elijah ũyũ agĩcoka ihoya-inĩ hĩndĩ ĩngĩ, akĩona mwaka wa mbere nĩ wathira, mwaka wa kerĩ nĩ wathira, mwaka wa gatatũ nĩ wathira. Agĩcoka oho maru-inĩ na agĩthaitha Ngai. Mĩaka 3 na nuthu yarĩkia kũhĩtũka. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Akĩhoya o rĩngĩ, o moko marĩa ambararĩtie akĩhinga matu, o moko marĩa ambararĩtie akiuga gũtikura nĩ tondũ wa waganu ũrĩa warĩ Isiraeli. Macio moko no mwambararirie, akiuga mbura yure na akĩhingũra itu. Na nĩho ndakwĩra twĩna hinya na wathani, twĩna hinya na ũtugi wa Ngai, twĩna hinya na thayũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Twĩna hinya, no hinya wĩ thĩinĩ wa ihoya, hinya wĩ thĩinĩ wa kũhoya o kũhoya, o mahoya na kũhoya tu. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũrĩithia. Nĩ James ũromĩrĩria atũmwo a Mwathani. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa chapter 19, atĩrĩrĩ ariũ a baba, kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ wa thiritũ yanyu ũhĩtanĩtie na ũhoro ũrĩa wa ma, na mũndũ ũngĩ amũgarũre, menyai atĩ ũcio ũgarũrĩte mwĩhia atigane na njĩra yake ya kũhĩtia, nĩ kũhonokia akahonokia roho wa mũndũ ũcio ndakae gũkua, na ahumbĩre mehia maingĩ. Hallelujah. Ngai witũ arondeithia hote kũhumbĩra mehia maku. Ngai witũ arondeithia hote kũhumbĩra mehia ma andũ akwa. Ngai witũ arondeithia hote kũhumbĩra mehia nginya marata, tondũ nĩ njĩtĩkĩrĩtio nĩ maandĩko. Na kũhumbĩra nĩ gũkwĩra ũka, nĩ wĩkĩte ona nona na njĩra ĩyo gerete ti njega. Kũhumbĩra nĩ gũgwĩta ngakwĩra ũka, ũmũthĩ ũyũ ingĩaria mehia maku. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ rũhĩ mahũraga na magagwethera njĩra ya gĩtwari nĩgetha ũmĩgerere. No yo ti njĩra ya gĩtwari, njĩra ya gĩtwari yaririo nĩ Isaia, na akiuga nĩ mũrũ wa Ngai ũkũmĩgerera, no thingu no theru no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa njĩra ya kĩwarie. Bwana asifiwe sana. Na yarĩtio ũhoro wayo nĩ ibuku rĩrĩ tũrathoma rĩa Ezekieli. Bwana asifiwe sana. Njĩra ĩno nĩ yonekagĩra maũndũ maingĩ. Nĩ andũ arĩa aganu tawe magwetagĩrĩra, nĩ andũ arĩa mendaga na meriragĩria mũciĩ waku magwetagĩrĩra, magakũhũragĩra rũhĩ magakwĩraga mamu nĩ wega ũguo ũreka, dadi nĩ wega ũguo ũreka. Yes, bravo daddy.
no urerwo tiguo. Menyai ati ucio garurite mwihia tigane na njira yake ya kuhitia ni kuhonokia akahonokia. Roho wa mundu ucio ndakae gukua na humbire mehia maingi. Atiriri ariyo a baba, kungikorwo ni kuri mundu wa thirito yanyu uhitanitie na uhoro uria wa ma na mundu ungi amugarure, menya undu ucio ni ugukenia Ngai, menya undu ucio ni ugukenia Mwathani, menya undu ucio ni ugukenia Ngai uri uri iguru. Umuthi nyuma na hunjia, Bwana asifiwe sana, maigatitwo igongona-ini ciao ahunjia 3 na matikwiranite ni maroka, ona ngi my appointment ni ndiriciragia ni ahunjia. Bwana asifiwe sana. Umwe ni anjirire nyigatitwo ni tondu wa wihia wakwa, ungianjira nyigatitwo ni tondu wa kuiguika kuri my senior pastor, ungianjira ndaramenya kiria arorio. Bwana asifiwe sana. Na twagicira uria njiguire ahutia ngoro yakwa ni ucio ingatitwo ni tondu wa waganu, ni ucio ingatitwo ni tondu wa wihia. Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha tondu ni twaririe. Bwana asifiwe sana. Tutingihota ithuĩ kuhumbanĩra tondu wa roho wa ũiru, tondu wa roho wa kinyararo na kihuthio, tondu wa roho wa rumena. Umuthi ndungihota kuhumbira mũrũ wa thoguo, umuthi ndungihota kuhumbira mwarĩ wa thoguo, umuthi ndungihota kuhumbira nginya muthuri guo, ndungihota nginya kuhumbira mutumia waku, no mwanikire. Bwana asifiwe sana. Ndungihota kuhumbira. Uguo tutingikinya level ya mahoya ta maria ma mundu wa Ngai ugwitwo Elijah. Tutingikinya level ya mahoya o kuhoya ti tondu ahoire. Bwana asifiwe sana. O kuhoya ni ahoire o kuhoya ati mbura ndikoire. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai arotuiguĩrĩra tha tondu tutirahota kuhumbanĩra. Ona nie ndi haha ndirahota kuhumbanĩra, ona we ndurahota kuhumbanĩra. Uguo mawira maitu maria turaruta no matuhu. Ngai ni anjiguĩrĩre tha kuma umuthi kiugo giki kianjariria, hote gutiririra ngoro iria ithinekanĩtio, hote gutiririra ngoro iria itari na hinya. Ndakwĩra umuthi makanitha ni kupochi marapochi, andu aria maraina wega, andu aria maraina makainaina, as long as you na mundu akorwo ni muici na ni araina na ni arainaina, bata ni ainaine kanitha-ini. Bwana asifiwe sana. Na mundu akorwo ni mwaganu na ni aragoca akainaina nginya matu, no nginya witu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ariũ na arĩa ithe witu, ariũ a baba, arĩa a baba ni mwaigua. Kungikorwo ni kuri mundu wa thirito yanyu uhitanitie na uhoro uria wa ma, mundu ni amugarure. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguana. Muhingurie maitho mwirorere, muhingurie maitho mwirorere, na Ngai ni anjiguĩrĩre tha tondu ni na nie ndihumbagira. No kuma umuthi Ngai ureke humbagire, ndinyitagirira ngoro ici, no Ngai reke nyambĩrĩrie kunyitirira. Ndanathinĩkania ngoro cia thuri na cia tumia, Ngai ndekera. Ndanathinĩkania ngoro cia anake na cia airĩtu, Ngai ndekera. Ndikwĩgũtha gĩthũri ndiuge ndĩ mwega, no kiugo gĩkĩ nĩ gĩakwa na nĩ gĩaku. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩakwa na nĩ gĩaku, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai nĩ atũrekere tondu tutihumbagĩra. Njuko nĩ irahunjio mathaa maingĩ gũkĩra kiugo kĩa Ngai makanitha-inĩ.
Rumena nĩ rũratamburũkio mathaa maingĩ gũkĩra kũrikĩra mahoya-inĩ makanitha-inĩ. Haleluya. Ruthuro nĩ rũrambarario mũno gũkĩra praise and worship. Kũhumbanĩra nĩ kũnyinyi tondũ no ũhumbĩrirwo na rũhĩ. Na nĩ rĩrĩa ũraheo kamũtu ka ngundi ũrarĩire. Gũkĩonanio nĩ tũteithagia thĩni. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai ũyũ nĩ atũririkane na atũhotanĩre. Ndikwenda gũkĩria hau Bwana wa njohi. Nĩ ndarĩkia ibuku rĩa James. Nĩ ndarĩkia rũgendo rwa tũmwo. Mũtumwo wa mbere tũmũthomete arĩ James. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ngũtangatha nĩ mũtumwo ũrĩkũ ũngĩ tũkũingĩra thĩinĩ wake. Rekei tũhoe. Ngai tũrekere. Ithuĩ ona niĩ ndihumbĩranĩte njaga. Nĩthinĩkanĩtie anake na airĩtu ona atumia na athuri, no ndekera Ngai. Arĩa mahĩtĩtie nĩ kũmanĩka ndĩmanĩkĩte. Arĩa mahĩtĩtie nĩ kũmanĩrĩra ndĩmanĩrĩire. Ngai ndekera. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu nĩ mekĩte maũndũ me magigi. Ona niĩ no njĩkĩte maũndũ me magigi, no ndekera. Tondũ handũ ha kũhumbĩra, Ngai nĩ kũhumbũrania humbũranĩtie. Handũ ha kũnyitĩrĩra nĩ kũharagania haraganĩtie. Ngai njiguĩrĩra tha. Kĩũmbe gĩothe kĩrĩ muoyo, kĩrĩa kĩrĩũkaga moko-inĩ makwa, ndigagĩthinĩkania. Ndigakĩharagania. Nĩ kũnyitĩrĩra ndĩrĩnyitagĩrĩra wĩra waku. Ngagũtĩithia na ngakũgocithia. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mĩtambo ya Jambo Radio. Ndaria kĩrathimo kũrĩ Bwana wa njohi na arĩa angĩ othe manyitagĩrĩra mwaro ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mĩtambo ĩno ĩrotherema. Arĩa marutaga mbeca ciao nĩgetha manyitĩrĩre mĩtambo ya Jambo Radio. Ngai ndũkanareke manoge. Ngai ndũkanareke morwo nĩ hinya. Ndũkanareke mage thayũ. Na ndũkanareke mathogwo. Ndũkanareke mathogwo Mwathani. Ndanyitĩrĩra ngoro ciao na meciria mao. Ngĩhanda magongona marĩa andũ aya marutaga moko-inĩ maku. Makũnyitĩrĩra redio ĩno. Ndamũkĩra magongona mao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndamambararia na kũrĩa Mwathani ngĩmathũngũthagia. Ũrĩa warĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩaku rĩa Tirithĩ bũrũri. Ndathũngũthia magongona ma andũ aya manyitagĩrĩra Jambo Radio. Aya marutaga mbeca ciao nĩgetha ĩthiĩ na mbere. Nĩ igongona ndamũkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ magongona ndamũkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na ndamathũngũthia ndĩmaroretie na igũrũ kwĩ Jehova ũrĩa Ngai. Ũrĩa we. Nĩgetha redio ĩno Mwathani ndĩkanathogwo. Na nĩgetha redio ĩno ĩrũgame na ĩthiĩ na mbere. Na ĩhunjie kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu. Arĩa othe manyitagĩrĩra redio ĩno. Jehova, moko mao tondũ nĩ manyitĩrĩra kĩgongona gĩaku. Ndũkanareke mahunithie. Ndũkanareke mahurunje kana maharaganie. We wĩ Ngai ũrĩa ũrĩtũmaga moko mao macokanĩrĩrie. Nakĩo kĩndũ kĩrĩa marĩonaga kĩrĩ kĩnyinyi, ũrĩa maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, atĩ kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai, nĩ kĩrĩtuĩkaga ũteithio bills-inĩ ciao. Na matirĩ ndawa marĩgũraga na mbeca ici. Aya nĩ ahonie na nĩ amũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya nao manyitagĩrĩra kĩgongona gĩa Theophilus TV, mahoya ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ. Jehova ndamambararia na kũrĩ we. Indo ciao iria marutaga ndaciambararia na kũrĩ we. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndũkanareke wĩra ũyũ ũhotome. Ndũkanareke wĩra ũyũ ũthinĩkanio. Wĩra ũyũ wĩgocithie naguo. Arĩa marutaga magongona mũthenya na ũtukũ ma image citũ nĩ acerere nĩ mahinda. Ngai wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũririkana mĩtambo ya Jambo Radio. Ndanengerana Mr. Wanjohi moko-inĩ maku na Mr. Gĩtaũ na arĩa angĩ othe mamĩtongoragia othe me moko-inĩ maku. Twenengerana moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra nĩ thengio.
na ngikwira ni wega ndacokia ngatho ni tondu wa wira wa moko maitu urathime Ngai ndacokia ngatho ni tondu wa ndungata na ngombo cia wira waku aria makomete mathibitari-ini ni thengio ni tondu wa kumahonia ni wa mahonia na ni wega-ini no tugi-ini wa Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru wi hau na no wende kuhonoka uga thutha wakwa Jehova Ngai torio turaga muoyo ndatua matua mega na marumu makumbura na kuga Jesu ni mwathani honokia Ngai wa iguru ni ndatigana na mehia na mawaganu makwa ndatua matua mega na marumu magukumbura guku thi nawe ukanyumbura iguru ni thengio ni tondu wa thuri aya mahonoka na atumia na nake na iritu ona ciana cia ngenge maririkane Ngai no matoranirie maundu-ini mothe andika maritwa mao ibuku-ini ria kiririkano naguo wega waku rekeo maigane thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witu amurathime muno muno ario na ri ithe witu ngacokia ngatho ni tondu wa mitambo ya Jambo Radio na ario othe manyitagirira Jambo Radio na ario othe me mwena wakwa wa YouTube munyitagirira Theophilus TV Ngai amurathime na ario othe muigua ndi mitambo-ini ya Jambo Radio mugoka kunyitirira Ngai amurathime na mwike wega na muturie thaini ciake muthenya wa muthi ndikwenda guikara muno tondu ndina mundu nguthii gucainira document kuria Membure na ndikwenda kumuhitiria kana kumuhinga na tondu ni ekite wega ri na no ndimwira ri keithie ndimucainire ka document tu ndimucainire tuothe nigetha nake aigua iganire. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu muno uguo kumo haha nguthukio Membure tondu kuo manjetereire na manjetereire mathaa maingi ndikahe gukihitia. Ngai amurathime na mwike wega. Bye bye, God bless you. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Gatano gaka gatariki 3 mweri wa Disemba ithuothe tutongoretwo ni Archbishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church turacemania kuria Mother Church thiini wa mahoya ma o mweri. Kihingo giothe wikirirwo nigetha ndugakire mwena uria ungi ugai ni twakimomora inyuothe muri anyiti ogeni amukuhoya hamwe ni gutumaga tugie na hinya wa Roho Mutheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria hinya mweru utorania mweru. Marua maku ma thitango matiigacira twaharagania wira waku ta tenai twaharagania thitango ciaku twaharagania marua maku twiganirwo twititwo na wira wa Ngai no guthie na mbere. Oroho
ni uritio na gitio ugetikira guka na mwana kana ciana ciaku nigetha tumahithana tumaneane guoko-ini kwa Ngai uria mwene hinya wothe. We niwe Ngai iguru ria ciana citu, we niwe Ngai iguru ria githomo gia ciana citu, we niwe Ngai iguru ria uturo wa ciana citu. Wĩra ũyũ nĩ ũtũiganĩte na arĩa mekũgeria kũinamania twainamanio ũtũũro wao, twagĩra wabici ciao kĩene, twagĩra mawĩra mao kĩene, twagĩra mĩciĩ yao kĩene, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tugakorwo na kahinda ga kũmũthathaiya watheru no rĩu ndikwenda ũrũgameja watonya nĩ ũgũthondekera. Tumugoce nake Archbishop John Githiri aturute kugerera maandiko matheru ma Ngai uria mutura moyo. Ona ngirugama hau ithuĩ tũrĩ bihaciterakata ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingi no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wake tera ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu to nĩ mekume nĩ mũigua andũ a Ngai onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa we tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petro, Johana, Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia, Bwana asifiwe sana, na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai. Ririkana nĩ gatano gaka ga tarĩki 3 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Theophilus TV, Murata wa Ngai.